kwa marĩtwa makwa nĩ ũguo ndetwo, njĩtagwo Rebeka, na Mwathani nĩ anjĩkĩte wega na akanduga na akanginyĩria wega wake. Na nĩ ndĩraigua kũmũkuhĩrĩria na kũmwenda tondũ nĩ tũraerirwo ũhoro atĩ twĩharĩrie nĩgetha tũikare tũrĩ atheru na ti mehia marĩa tuona. Lucy oka Lucy ndio kana umire kana umaja oka mwiritu areka ũndagĩtarĩ kũrekia tũgeithie na mwana nyihĩte ũguo nĩ ndagĩtarĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Naitwa Julia. Nyumĩte mwena wa Loitoktok na sai nasomea JKUAT, nafanya bachelor's in medicine and surgery in my 3.3. Yes, ni ndĩ mũhonoku. Na nĩ nyenda Ngai amwe amũrathime. Good. Areka medicine and surgery, ũngĩenda gũthĩnjwo no muone kana atĩa. Cio nĩ wekaga. Thank you. Mwathani arogocwo. Tũrathiĩ tũrĩkĩtie. Ngwenda tũgeithio nĩ Wambu, Oka Wambu. Is the leader of the first service. They are doing a good job. Ko tũgeithie. Then we will call it a day. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nisalimie kama unaniona. Kwa majina naitwa Benjamin Wambu Gathi, nimeokoka, nampenda Yesu. And it is an honor to be here, and I thank God for this chance. All I could say is just to give you a Bible verse. It is in the book of Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Nasema, trust the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge him, and he will make your path straight. Bwana asifiwe. I would also like to extend an invitation to you to come and join us for the first service every day, usually every Sunday from 9 a.m. to 10:30 a.m. Tunakuja, tunabarikiwa pamoja. Mbarikiwe. Thank you. Amen. Amen. Na wiki ĩno ĩroka nĩ mwene nĩguo ciana citũ cia secondary irathiĩ midterm. Okorwo wĩna mwana waku na nĩ akorwo agĩũka midterm, twakũhoya onawe ũkamũrehe thaa cigana twĩ hamwe. Nĩ twamwĩhoya aciari kana atĩa tondũ Ngai nĩ arateithia. They are now giving their gifts are coming up. Nĩ ũrĩa maũroka kĩroko nĩ marona. I agree, praise and worship. You can see that another team na tondũ mũramenya rĩu in generation iretwo ndũ mũngĩaga kũmĩ embrace tũgũtigwo gũkũ tũreika rĩu no nginya twĩke atĩa kana atĩa amũtige ko nĩ cianyu nĩ citũ ciana ici kana atĩa iretwo generation uri no nĩ ahĩtũkire nĩ mwĩraga nĩ ahĩtũkire tondũ hĩndĩ ĩyo aiganaga ũ arĩ mũceke mũno ke mũthuri wa Ngai atũgeithie twĩ ndũgũ mũno nĩguo tũrĩkie ũhoro wa ngeithi. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Hatirĩ ũndũ mwega njugaga ta kwendwo nĩ Jesu tondũ agwĩkagĩra maũndũ mothe mega. Mwathani arogocwo. Mũthuri nĩ akoragwo na history yakwa nene mũno. Ona rĩngĩ nĩ ndĩreciria gwĩcati yakwa ĩkoragwo gwake. Akorwo ndĩendeheririe tondũ twatũraga tũceragwo ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ honokete Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na akandathima. Korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe. Tondũ nĩ tũgegetio nĩ kanitha ũyũ rĩrĩa tũrarĩ na maithori. Nĩ mũrarũgamire na ithuĩ mũno na tũrakena na tũrauga Ngai amũrathime. Ingĩetĩkĩrĩka tu njĩte famĩlĩ ya Ndung'u tũcokie ngatho korwo nĩ damu yako yenye baraka inayotuosha makosa. Damu yako
kunifaa. Nastahili pata hukumu, na siwezi mimi kujiosha. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Mimi mwenye dhambi rohoni, nitaona wapi Mwokozi? Yesu kwako msalabani, naja nakuamini sasa. Unioshe katika damu, kuwa safi kabisa. Safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
unioshe katika arĩa mena icunjĩ cia 10 na ngatho na mbeca cia harambĩ tĩkĩrai mũke nĩguo tũhoerwo. Mena icunjĩ cia 10. Thank you choir. Let's appreciate choir once more. Rĩothe mena icunjĩ cia 10 ngatho na mũhothio ũngĩ o wothe nginya mbeca cia harambĩ ũkai nĩguo tũhoerwo Ngai nĩguo tũthiĩ hau hangĩ. Thank you, Kate Toy. Wadada yarĩtwo inĩ igũrũ rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Tetana igũrũ gwa ithe witũ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ũtatũ-inĩ wa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai ndũraga Ibrahimu mũmbi wa ciana ciothe cia Adamu amwe arĩ ithuĩ. Twembere yaku na mũruguo na roho mũtheru ithe witũ tũgĩgwĩta rĩngĩ. Ũndũ oigire ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ. Na ũkiuga tũikare tũkĩringaringaga mũrango wa gwaku tũtikareke ũkome. Ihinda rĩrĩ ithe witũ nĩ riuma rĩa kũruta indo citũ na njĩra o yothe. Kwĩ mbia cia mũhothi wa kwĩyendera, ona icunjĩ cia 10, ona ngatho na maũndũ marĩa mangĩ mothe o mũndũ atanyĩte ithe witũ na ngoro yake. Ĩtĩkĩra Ngai Mwathani kũrathima wĩra wa mũndũ o mũndũ rita rĩake, tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe. Nĩwe ũtũheaga wĩra, ũgatũhe gĩa kũrĩa, ũgatũhe gĩa kũnyua, ona Ngai Mwana Mũthingu atũhe o kĩrĩa kĩngĩ ũngĩona gĩtwagĩrĩire. Ona rĩu no tũkũha tondũ wĩna irathimo cia mĩthemba yothe, irathimo cia kũrathima athuri, atumia, anake na airĩtu ona twana. Ĩtĩkĩra ngatho citũ kuona wanarega ngatho cia andũ angĩ. Ũngĩrathima andũ aya na njĩra o ĩrĩa ithe witũ ũngĩmarathima, ngumo no cigũcokerere. Wega-inĩ na ũtumi-inĩ waku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba marathime na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Baba marathime. Ngai Baba marathime. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Naguo ũthamaki wa igũrũ na wa thĩ ithuĩ othe tũthamakĩrwo nĩ ithe witũ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Thank you. Rĩu ndigũcoka haha rĩngĩ. Ndona Karangũ. Ndigũkuonete Karangũ. Rĩu nĩwamenya no nginya ũgĩtũgeithie tũtanagoca. Ũka. Ũka Karangũ. Ũke ũtũgeithie. Haha mũndũ nĩarutaga iratũ rĩu no nginya. Twĩ ndũgũ. Ndĩ ũrĩa ũgwĩka. Nĩũkũruta? Arĩa magĩrĩirwo gwĩkĩrwo meragwo mekage atĩa? Mekagĩrĩrwo na tondũ nĩokire ũmũthĩ ko tũgeithie no twĩre tũtanakĩgithie kĩgoco-inĩ. Thank you. Ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Atungatĩri aitũ Ngai witũ aromũrathima mũno. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Nĩngũiganĩire biũ tondũ nĩ ndacererwo. No ndacererwo o nyendete gũka. Ũndũ last week, I think nĩ wiki ĩno ndĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, nĩ ndonire ka message ka pastor akĩnjĩtĩra revival na ngĩmwĩra nĩ ngoka. Unfortunately thikũ igĩrĩ cia mbere ndĩreroreire online tondũ ndinahota gũka. Na rĩu no korwo nyuma na handũ ngorokete ndauga nĩ ngũka tondũ irĩkĩro rĩa ndeto nĩ rĩega gũkĩra kĩ. Rĩu niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, ndoka o kũigua ũrĩa roho arera kanitha. Na tondũ kanitha nĩ niĩ ũmũthĩ ndaigua ndoka ndĩ na matũ mahingũku
nigetha thiĩ ngeke ũguo. Ngai witũ aromũrathima. Thank you. Mwathani arokũrathima. Mwathani arogocwo. Ndikurugama harĩ ingĩ, praise and worship. Nĩ inyuĩ mũgũka haha. Wona muoka. Mukiri kwenda ndagĩka cigana? Nĩwega kũmũria. Mũkwenda 30? Sawa, kaya. Nĩ ngũmũgaĩra. Good to be happy in the house of the Lord. Mwauga marenda ndagĩka cigana? 30. No 30 nĩ nyingĩ tondũ wa mahinda. Nĩ gũkĩmũhe nuthu ya icio mwahoya tondũ noguo kwagĩrĩire. Kana atĩa? So it is now 12:20 kũgĩkinya na 35 nĩ mũkũrora thaa harĩa nĩ njega agĩkinya hau ndamũhe nuthu ya icio nĩguo mũgoce. Ndĩrahoya ũguo nĩguo mũke haha mwĩharĩirie nĩguo mũgoce Ngai. Ũkai praise and worship. Na kuma hau no pastor will take over. Our pastor will take over. Later on no gũthiĩ arĩkĩtie program ĩyo. Ndĩmona twĩna bishops erĩ. Bishop witũ egũkũ ũmũthĩ, you have a speech. Egũtwarĩria na twĩna bishop wa Diocese of Eldoret. Na nĩ megũtwarĩria thutha-inĩ na hau. Mwathani agocwo. Tuina turungie. Alegwenda tuine tukenete ndona kwaya ina na energy few, kwaya ina pio. Tuina na energy teyo. Etigoega athuri tuine eri ndagĩka icio twaheo. Mwathani arogocwo nĩguo Ngai witũ atuĩke wega. Tukwĩra nyĩmbo iria tũĩ gũti kwĩna rwĩmbo rũreni. Igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe no igathira rĩrĩa rũna igũrũ rĩerũ igũrũ rĩrĩ muonaga na thĩ ciothe no igathira rĩrĩa rũna igũrũ rĩerũ Esto titola guione maundu Maya tuana na maido Ea diku maturaga Itondo aweze kiakai Ea almono
Maria
mire Ore na Jesu yogo ine otema tondo ne akuete ore ale mozi era yale ote abingu mari yerioma ina me sorere ao oye kaelera kwa kiria ira Daidana, Nare, Nare, Kinya, Yakana, Maidori, Jodere iria kabiro Ekanani, Morogaro, Evagoro, Siayaderu, Kawakiri, Akwambata, Maidiro, Nomaya, Dore Namo, Monomo, Kinyamenya, Kawakiri, Akwambata, Jodere iria kabiro Ekanani, Morogaro, Evagoro, Siayaderu, Kawakiri, Akwambata, na maidore Akelele, Agora ira, Siaete, Rihokebu, Kawakiri, Akwambata, Jodere iria kabiro Akanani, Morogaro, Evagoro, Siayaderu, Kawakiri, Akwambata. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Tule, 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 tule. Israeli bebe makinyire. Eroejaranani na maringa, na yakera Joshua iga, oye aderoe atagate, Nasio ciana cia nyingi kamuria. ekereaga tũbira mũrĩana, mwacira ndĩkĩririkano, nyoria makorirwo-inĩ, Mwaka kwa Jehova kwĩra-inĩ. maũndũ mothe marũgamaga, iruo na makũmbĩ ikarũgama, ngarĩkĩra guoko kwa Ngai. Arutwo mona nĩ megũthira. Magokaire no kĩmetĩka, kĩhorania ruo na makũmbĩ, ũraciokia nĩguo tũthomage. Guoko gwaku no kwa Ũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ, akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku, ũraciokia nĩguo tũthomage. Mwaka kwa Jehova kwĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, iruo na makũmbĩ ikarũgama, ngarĩkĩra guoko kwa Ngai. Maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra. Nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma, ũndũ ũrĩa kũririkana gwatĩ, ũyũ nĩ Jehova watwĩkĩire. Nacio ciana citũ ingĩgatũũria, tũgacĩra rĩrĩa wĩkaga ũguo. Maũndũ mothe marũgamĩte, mũgambo waku wandĩkĩtwo. Mwaka kwa Jehova kwĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, iruo na makũmbĩ ikarũgama, ngarĩkĩra guoko kwa Ngai. Ũkahotanĩrwo mbara nĩ tha. Ena hinya wake Ngai nĩ tha, ena hinya wake Ngai Ũkahotanĩrwo mbara nĩ tha, ena hinya wake Ngai nĩ tha, ena hinya wake Ngai nĩ Thoko nĩ hinya waku. tha, ena hinya wake Ngai nĩ tha, ena hinya wake Ngai Ririkana Mwathani. Kũgĩa na mũciĩ mwega. Na kũgĩa ciana njega.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nitamuita brother Isaac akuje ili tuweze kuhubiri na yeye. Bwana asifiwe. Wiki hii tumekuwa na kongomano. Wiki ino nitukoretwo na kigomano. Na hii ndio siku ya mwisho. Na umuthi niguo muthenya wa kurikireria. Na mnajua ya kwamba tulikuwa na mgeni ambaye alikuwa ndiye mhubiri mkuu wetu. Na nitukoretwo twina mugeni uria ukoretwo agituhunjiria. Askofu mkuu Harrison Ng'ang'a. Mutungatiri Harrison Ng'ang'a. Na amekuwa nasi kwa siku 3. Na ni akoretwo na ithui kwa ihinda ria thiku 3. Na jana akatuambia ya kwamba amekuwa huko Israeli kwa muda. Na ira aratwihoya ati ni akoretwo kure Israeli kwa ihinda. Na alikuwa amerudi hapa nchini. Na arakorwo no hindi arakorirwo acoka guku bururi-ini. Na mnajua yeye ni mchungaji, ana kanisa ambalo anachunga. Na ni muyo wega ati ni mutungatiri na kwi ng'ondu areithagia. Na basi akatuambia siku ya leo hataweza kuwa na sisi. Na aratwihoya ati umuthi age gukorwo hamwe na ithui. Na ya kwamba atakuja siku nyingine. Na ati ni ariuka muthenya ungi. Na basi tukakubaliana ya kwamba tutamuita siku ingine kwa revival ingine sasa. Na turakirikanira ati ni ariuka hindi ya revival ingi. Tukakubaliana ya kwamba hiyo siku moja basi itasaa siku zingine 4. Na ati turakirikanira muthenya ucio ateguka ni uguciarithio twike thiku nyingi. And we saw that's a good negotiation. Na turakiona ati iriko icio ni njega. So we agreed. Koguo ni turarikanire. Kwa hivyo leo hatakuwa na sisi. Koguo muthi ndegukorwo hamwe na ithui. Na kuna ndugu mmoja aliniandikia akaniuliza, askofu mkuu atakuwa hapa leo? Na kwi muru wa ithe witu umwe uranyandikiire aranjuria mutungatiri Harrison ri ni egukorwo na ithu umuthi. Nikamwambia mchungaji Harrison hatakuweko. Ndiroya nikamwambia mchungaji Harrison hatakuweko. Na ndirakimwira ati mutungatiri Harrison ndegukorwo hamwe na ithui. Lakini Yesu bado atakuweko. No Yesu Kristo no egukorwo hamwe na ithui. Yeye amekuwa pamoja nasi. Ni akoretwe hamwe na ithui. Na yeye hatatuacha. Na akende gututiga. Yeye atakuwa pamoja nasi. Egukorwo ario na ithui. Kwa hivyo yu mahali hapa. Ithui twi haha. Yuko mahali hapa Yesu. Haha hamwe na ithui. Kwa maana neno linasema pahali wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake. Ni tondu kiugo kirauga haria eri na atatu marigomana ni undu wa ritwa riake. Yeye huwa hapo. We akoragwe hau. Haleluya. Amen. Basi nitampatia nafasi mke wangu awasalimu dakika moja. Mwathani agocwo. Amen. Geithia yuguo. Ndaheo kahinda ga kumugeithia na ndakena na karibuni tuigue kiugo kia Ngai tondu ni ithuĩ tuhoyaga ati uria Ngai ekwenda gutwike guo. Mwathani arogocwo. Amen. Noguo niguo endete. Ngai aturathime. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo siku ya leo tuna furahi ya kwamba askofu wetu ako pamoja nasi. Umuthi twina gikeno mutungatiri witu hamwe na ithui. Na hii wakati wa revival umekuwa revival nzuri. Na ihinda riri ria kururumukio ni rikoretwo ri ihinda riega muno. Kwa maana wale walikuja hapa siku ya kwanza, ni tondu aria mokire haha muthenya wa mbere, wanajua askofu tumekuwa naye tangu siku ya kwanza. Ni moya ati ni tukoretwo twina mutungatiri kuma muthenya ucio wa kwambiriria. Na tulikuwa tunakaa pale na yeye. Na turakoretwo tukihorerwo haria nake. Na siku ya leo akaniambia atakaa hapa. Na umuthi auga ni eguka mwena uyu. Kwa hivyo naona siku hiyo ingine atakuwa katika kiti chake. Woguo ni ndirona muthenya ucio ungi egukorwo haria riu akoragwo. Kwa hivyo tuna furaha kubwa kwa Mungu. Woguo ni turakenera Ngai muno. Kwa maana ametenda mambo mema. Ni tondu ni ekite maundu mega. Pia tuna shukrani kubwa sana. Ona ningi twina ngatho nyingi muno.
kwa maana tuna mchungaji tuna askofu wetu kutoka Eldoret. Ni tondu twina mutungatiri witu kuma kuria Eldoret. Na najua atapatiwa nafasi na askofu hapo baadaye. Na ni njuyo wega ni ekuheo kanya ili naye atusalimu na atuletee ujumbe kutoka Eldoret. Nigetha nake atugeithie na atuhe ndumiriri kuma kuria Eldoret. Kwa hivyo tuna furaha kwa kuwa pamoja nasi. Koguo nitukenete muno ni gukorwo hamwe na ithue. Nilipigiwa simu jana na our general secretary. Ndirahurirwo thimu ni mwandiki witu munene ira. Na akaniambia ya kwamba yeye atakuwa pamoja nasi. Na aranjira mutungatiri ni gukorwo hamwe na ithue. Kwa hivyo hiyo ni furaha kubwa. Na ni tondu woguo kiu ni gikeno kinene. Kwa hivyo mnaona upako haujashuka. Ni mwakiona maguta matigwaguite. Kwa sababu hata ikiwa askofu Harrison hayuko, tuko na askofu ni tondu ona twa gukorwo na mutungatiri Harrison twina bishop ungi umuthi. Basi Bwana na mpango mwema nasi. Nake Ngai tukone na mpango mwega iguru ritu. Tutaenda kusoma katika kitabu kile kimekuwa kituongoza katika hii ufufio. Nituguthoma ibuku riria rikoretwo rigitutongoria kururumukio kwa ihinda riri. Na ni katika kitabu la Petro wa kwanza. Na ni ibuku-ini ria Petro wa mbere. 1 Peter chapter 1. Ibuku ria Petro wa mbere. Verse 13 to 16. O murango wa mbere kuma muhari wa 13 kinya 16. And I'll read. Na ni nguthoma. Therefore guard up the loins of your mind, be sober, and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. As obedient children, not conforming yourselves to the former lusts, as in your ignorance, but as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct, because it is written, be holy, for I am holy. Amen. Kai tuthome ibuku ria Petro wa mbere 1 kuma 16. Ni undu kwandikitwo atiri, no nginya mutuike atheru, ni undu nie ndi mutheru. Na riri mwakorwo mukayagira Ngai mukimutuaga ithe wanyu. Turutie hau 13. Tondu ucio wihotorei meciria-ini manyu, na muikarage muterigitwo, mukirigagirira o kwirigirira wega wa Ngai, uria mukareherwo hindi iria Jesu Kristo akaguuranirio. Tuikai ciana cia gwathika, na mutikehananie na muhianire wa uria mwatarie mbere, riria mwatũire mũtoĩ Ngai na mwathagwo nĩ merirĩria moru. Ĩndĩ kuona atĩ ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru, ona inyuĩ tuĩkai atheru mĩthiĩre-inĩ yanyu yothe. Nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, no nginya mũtuĩke atheru, nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru. Na rĩrĩ. Amen. Amen. Those are the words that we have been reading us this week. Icio nĩcio ciugo iria tũkoretwo tũgĩthoma kiumia-inĩ gĩkĩ during the revival. Hĩndĩ ya kũrurumũkio. And the word of God says that therefore guard up the ruins of your mind. Na kiugo gĩakiuga atĩ twĩhotore o wega. And you know we were taught about the belt. Na nĩ mũĩ nĩ tũrarutirwo ũhoro wa mũcibi. We were told about the belt. Nĩ tũrarutirwo ũhoro wa mũcibi. And we are told that we are supposed to guard it up. Na tũrakĩrwo atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũmenyerera mũno. In the ruins of our minds. Thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Njohero-inĩ ya meciria maitũ. Thĩinĩ wa njohero-inĩ cia meciria maitũ. And we be sober and ready and rest our hope fully upon the grace that is to be brought to us. Na tũkorwo twĩhotorete wega kũna ũhoro-inĩ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũreheirwo. Why we are to guard up our ruins. Kĩrĩa gĩgũtũma tũmenyerere mwĩhotoro witũ. Is because we are being told to be ready for a challenging encounter. Nĩ tondũ nĩ tũrerwo twĩharĩrie nĩ ũndũ wa moritũ marĩa tũngĩtũngana namo. When we were finishing yesterday, we were told we are in a war. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩkagĩrĩria ira nĩ tũrerirwo atĩ twĩ mbara-inĩ. And therefore we have to
guard up our loins. Na tondu oguo ni twagiriire mu ihotoro witu. And we were told this fight is not against flesh and blood. Na turerwo ati haro eno kana bara eno tia mwiri na thakame. It is against principalities and powers and kingdoms. Ni kurwa na mahinya na morutani maduma. That rule in the head. So we are to guard up our mind and our hearts. Woguo ni twagiriire twirigiririe meciria-ini maitu na ngoro-ini citu. So that we may be ready for the encounter. Nigetha tukorwo tuharirikite kurwa bara. So we are not to let our minds loose. Tutikiagiriirwo ni kurekereria meciria maitu maikare o uguo. That they can go anywhere. Ati no mathie o handu hothe. That they can read anything. Ati no thome o undu o wothe. That they can watch anything. Ati no merorere undu o wothe. That we can speak about anything. Ati no twarie undu o wothe. But we are supposed to have that guarding up of the ruins of our minds. No ni twagiriire ni kwinyitagia meciria maitu. And our hearts. Ona ngoro citu. To the word of God. He kiugo kia Ngai. So that we may be holy in our conduct. Nigetha tukorwo turi atheru miikarire-ini itu. We are also told to be sober. Na ni turerirwo tuikarage twiyiguite. You know somebody who is not sober. Ni uwe mundu uteyiguite. It means you are drunk. Ni kuuga wi murie. You cannot control yourself. Ndungihota kwirungiriria. You are not straight. Ndungihota guthiurungiriirie. You cannot walk well in this journey to heaven. Ndungihota guthie wega thabari ino ya mucio wa matu-ini. And that's why we are told na nikio turerwo atiriri that we should not let our minds loose. Tutikiagwo ni kurekereria meciria maitu. Tigaga gutuika tawe muriu wa maundu mathi. Ubere ni kugwatiria ngoro iyuire ruo. Akwirigirira. Ni muoyo wetirwo riria wetirwo. So we are not supposed to let our minds go uncontrolled. Woguo tutiagirwo ni kurekereria meciria maitu mathiage o uguo. The desires of our hearts merireria ma mere itu should not be like somebody who is drunk. Matiagwo ni gukorwo mahana ma mundu uritwo. So that we are ready. Nigetha tuikarage twihaririirie. Because a drunkard cannot go into a fight. Ni tondu muriu ndangithie bara-ini. If you become drunk with the things of the world, egutwika muriu wa maundu ma thi, you may not be fit for the kingdom. Ndungiagirira uthamaki-ini wa Ngai. You may not be able to walk in this journey of life. Ndungihota guthie thabari-ini ino ya muturire wa muoyo. Because it is a challenging journey. Ni tondu ni thabari na moritu. It's a challenging encounter with the enemy. Ni bara igukorwo ina moritu. We have to fight no kinya turwe with the enemy. Na tho itu. So we must be sober. No kinya tukorwo twiyiguite. We must be disciplined. No kinya tukorwo twina mutugo. Because we are in a disciplined force. Ni tondu tu itaini riago no ukona mutugo. Hallelujah. Amen. We are in a disciplined force. Tu itaini riago no ukona mutugo. That's why you hear our army, our forces, they are called the disciplined forces. Na nikio muiguaga jeshi itu igitwo ita rina mutugo. They are not civilians. Matikoragwo me andu o uguo. They are not ordinary. Matire andu a kawaida. They cannot just go to a bar anytime. Matingithie kuria kunyuagwo o ithaa riothe. They have to be disciplined. No kinya maikare na mutugo. Because any time they may encounter the enemy. Ni tondu hindi o yothe no mangethanire na. That's why they are called disciplined forces. Nikio metagwo ita rina mutugo. And that's why we are also in the disciplined force. Na nikio ona ithuĩ tũita-inĩ rina mitugo. Of our Lord Jesus Christ. Ita ria ithe witũ Jesu Kristo. Because our God is the Lord of hosts. Ni tondu munene witũ ni munene wa anene. He's the commander of our army. Niwe munene wa ita ritũ. That's why he's called Jehovah the host. Na nikio etagwo Jehova munene wa ita.
Amen. Amen. So we are told we are supposed as obedient children. Na nikio twagwo ni guikara twi ciana njathiki. The Bible here today, you know, it was very hard for us this week. Ni muwe ni hakoretwo he haritu. You remember there's an exam, we failed 9. Ni mukuririkana hena kigeranio turaguire out of 10. Kenda kuma he 10. It's only one that you passed. No kimwe tu turahetukire. And I tried to pass you, but you passed. Na ndirageria kumuhetukia na turakihetuka. And you know, na ni muwe now here Peter is telling us, Petro ni aratwira atiriri, today as obedient children. Ithuĩ ta ciana njathĩkire. So we are obedient children. Rĩu twĩ ciana njathĩki. That's why you are here today. Na nĩkĩo mwĩ haha ũmũthĩ. Because you are an obedient child. Nĩ tondũ mwĩ ciana njathĩki of God. Cia Ngai. God is telling us as obedient children. Ngai agagĩtwĩra ta ciana iria njathĩkire. Children who obey their father. Ciana iria ciathĩkagĩra maithe mao rĩ. Who obey their father. Ciana iria ciathĩkagĩra baba wao rĩ. Who is in heaven. Ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ rĩ. Because he's the one who is instructing his children today. Nĩ tondũ nĩwe ũramathĩrĩria ũmũthĩ rĩ. That we should not conform ourselves. Tũtiagĩrĩire nĩ kwĩiguithania na maũndũ. To the former things. Kwĩ maũndũ marĩa twekaga. When we lived in ignorance. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ. When we lived in the lusts of the flesh. Hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga merirĩria-inĩ ma mwĩrĩ. But we are told. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ. We have to break off from that lust and ignorance. Nĩ twagĩrĩire nĩ kweherera merirĩria macio mothe. Why are we to do this? Na nĩkĩ kĩratũma twĩke maũndũ maya? Because nĩ tondũ he who has called us nĩ tondũ ũrĩa ũtwĩtĩte is holy. Nĩ mũtheru. You also must be holy. Na ona ithuĩ rĩ no kinya tũthere. That's what the word of God says. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Be holy for I am holy. Mũkorwo mũrĩ atheru nĩ tondũ na ndĩ mũtheru. And Peter was saying it's written. Na Petro arauga atĩ nĩ So kwandĩkĩtwo. Peter was reading the scriptures. Koguo Petro athomaga ciugo in the Old Testament. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. That we should be holy. Atĩ nĩ twagwo nĩ gũthera. And what is to be holy? Na gũthera rĩ nĩ atĩa? It is to be consecrated. Nĩ gũtherio. To be separated. Kweheranĩrio. To be set apart. Kũigwo keheri-inĩ. It means you are not ordinary. Nĩ kuuga we ndũrĩ mũndũ o ũguo. You are special. We mũndũ wa kĩene. The Bible says in a large house. Thĩinĩ wa nyũmba nene. There are many utensils. Nĩ gũkoragwo na indo nyingĩ. Some are for ordinary use. Imwe nĩ cia tũmaũndũ o twa mũtugo. Some for ignoble use. Na ingĩ cia tũmaũndũ tũrĩa tũnini. And some for special purpose. Na ingĩ nĩ cia maũndũ marĩa matũgĩru. Katigwo atumia arĩa me nyũmba nene herwo andũ arĩa me nyũmba nene. Na nĩ njũĩ na matarĩ nyũmba nene mũndũ wĩ nyũmba yake. Nĩ arĩ na ikombe mĩthemba ĩtigane. Tiganĩte. Kũrĩ cia plastic. We have plastic cups. Icio cigagwo kũu nĩgetha ciana no cihũthĩre ũrĩa ikwenda. They are kept there so children may use as they wish. They are for ignoble use. They are for nĩ cia tũmaũndũ tũrĩa. Nĩ kũrĩ ingĩ cigagwo kũu. There are those that are kept there. Mũgeni wa itũũra angĩũka. When a guest come. At least ũcio nĩ aheagwo na kĩu. When a neighbor come, he or she. They are for ordinary use. They are for normal use. But when the bishop comes, no rĩrĩa mũtungatĩri oka, you may have to use the special ones. Nĩ kũhũthĩire ũhũthĩre kĩrĩa gĩtũgĩru. When you have a special guest, hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũgeni wa gĩtĩo, you need to use the ones for noble use. Nĩ ũrabatara kũhũthĩra iria ndũgĩru. So they are kept separate. Na cikĩigagwo kando. They are hidden. Cikaigwo handũ hehithĩte. If you have a cupboard and you have children,
Ungikorwo wina ndiro na wina twana. You will not keep it in the lower drawers. Nduguciga haria shelf-ini ya. You will keep it where they cannot reach. Uguciga haria citangikinyirwo ni twana. Because they are separated. Ni tondu ni njeheranirie from the others. Na he icio ingi. They are for special purpose. Cire huthiragwo no ndu uria mwikirire. They are set apart. Cigakiigwo handu keheri-ini. They are not ordinary. Citire cia kuhuthagirwo uguo. They are for special use. Cire huthiragwo o ndu uria mwikirire. In the same way, o uguo ri, God wants us to be special. Ngai arenda tukorwo turi andu for use, for special purposes. Akuhuthiragwo kwi maundu maria matugiru. Because he said, so to be holy is to be separated. Woguo guthera ni kweheranirio. To be set apart. Kuigwo keheri-ini. Not to be used like others. Ti kuhuthagirwo ta aria angi. You can't be found in every place. Ndungikorwo handu hothe. You cannot be found maruga-ini o ma mithemba yothe. You can't attend all the activities or all the events. And that's why a bishop was telling us ona nyimbo ndungiina ati tondu ati ni cia gutarana ati no njega hatire handu ciragweta ngoma. Na nikio bishop aratwiraga ati ndungikuya o rwimbo ruothe tondu rwina kiugo kimwe gigukenagia. Tondu icio ti thuranire. Because they are not special. Tondu nyimbo citu ci cia mutugo. Because our songs are not just songs. Citu ciothe ni Ngai utwathaga. Our songs are inspired from heaven. So we are to be set apart. No kinya tugeikare tweheranirio. And that's what we were being taught the whole week. Noguo niguo tureragwo kiumia kigima. How to be consecrated. Uria turikoragwo twitherete. How to be set apart. Uria tugukorwo tweheranirio. How not to be ordinary. Uria tukwaga gukorwo turi andu oguo. And why be holy? Niki gigutuma tukorwo turi atheru. We found the answer, it's stated there. Netuona icokia rimwe. Because it is written. Ni tondu ni kwandike. It is written. Ni tondu ni kwandike. In the book of Leviticus 11:44. Thiini wa ibuku ria maundu ma Arawi. This is where Peter was reading. Haha niho Petro athomaga. And the Bible says, na kiugo kia Ngai gikauga atiriri, for I am the Lord your God. Ni tondu Leviticus 11:44. For I am the Lord your God. You shall therefore consecrate yourselves, and you shall be holy, for I am holy. Neither shall you defile yourself with any creeping thing that creeps on the earth. For I am the Lord who brings you up out of the land of Egypt to be your God. You shall therefore be holy, for I am holy. Maundu ma Arawi 11 kurutia muhari wa 44. Nigukorwo nie ni nie Jehova Ngai wanyu, tondu ucio wi amurei mwitherie na mutuike atheru ni undu nie ndi mutheru, na mutikanethukie na nyamu ndambi ya muthemba ona uriku wa iria ithiangaga guku thi. Nigukorwo nie ni nie Jehova uria wa mwambatirie ngimuruta bururi wa Misiri niguo nduike Ngai wanyu. Tondu ucio wituei atheru nigukorwo nie ndi mutheru. Other gods are not holy. Ngai iria ingi ti theru. There is only one God that is holy. No Ngai umwe tu uria mutheru. That is our God. Ngai witu. And he says, na arauga atiriri, for I am the Lord your God. Tondu nie ni nie Ngai wanyu ri. Because I'm your God. Ni tondu nie ni nie Ngai wanyu. Me am holy. Nie ndi mutheru. Me am separate. Nie ni ndieheranitie. I'm not like other gods. Nie ndihana ngai icio ingi. You cannot compare me to anything else. Ndungijiganania na kindu kingi o giothe. There is no comparison whatsoever. Hatire kuringithanio ona atia. I am of my own nature. Nie. There is no other one apart from me. Gutire ungi
tiga niĩ in the heavens, thĩinĩ wa kũrĩa igũrũ in the earth, ona gũkũ thĩ in the farthest parts of his creation. ona kũrĩa kũraihu mũno ũmbi-inĩ Anywhere you will find no other God apart from him. o harĩa hothe ũngĩthiĩ ndũgakorwo ngĩtania. He is the only God. Niĩ no niĩ Ngai, And he is special. nawe nĩ wa mwanya. And his character is that he is pure. Na mũtugo wake nĩ gũthera In his conduct, thĩinĩ wa mĩkĩre yake ya in maũndũ, his judgment, thĩinĩ wa matua make, in his actions, thĩinĩ wa ciĩko ciake, in everything that he does. thĩinĩ wa ũndũ o wothe ũrĩa ekaga, He is holy. we nĩ mũtheru. This is his very nature. Ũũ nĩguo ũndũire wake. And that's why there are 24 elders. Na nĩkĩo hena athuri arĩa 24 And the 4 living creatures. na nyamũ inya iria i muoyo And angels that cannot be counted. na araika arĩa matangĩtarĩka And they have no other duty. na matirĩ na ũndũ ũngĩ o wothe. They declare day and night. Wĩra wao nĩ kwanĩrĩra na kwanĩrĩra. And there's mũthenya na nothing else ũtukũ. they declare. O hĩndĩ kwanĩrĩra. Day and night they declare Mũthenya na ũtukũ kwanĩrĩra that you are holy. atĩ we wĩ mũtheru. You are holy. We wĩ mũtheru. And they bow down and worship him. Na makainamĩrĩra makamũthathaiya. And when they wake up they repeat again. Na mokĩra ningĩ magacokera. And even now they are singing the same song. Ona ihinda rĩrĩ noguo maraina. Before you were born, ona ũtanaciarwo, before you were formed in your mother's womb, ona ũtarĩ wathondekanio nda ya mamu they waku, were still saying the same song. ũguo noguo maugaga ona hĩndĩ ĩyo. And they are waiting for us to join them in the chorus. Na rĩu metereire tũmakore tũnyitanĩre To nao. continue declaring that he is holy. Tũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra atĩ nĩ mũtheru. And he says, because I am holy, Na agakiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ mũtheru-rĩ, I can only associate with those who are holy. no njĩtĩkĩrire gwĩtanagio na andũ arĩa atheru. So the reason why we should be holy Gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthera is we are supposed to be like our father. nĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhana baba witũ. He cannot walk Ndangĩtwarana with the people who are not like him. na andũ arĩa matahana we. Hawezi tembea na watu ambao ni wamechafuka. Ndangĩtwarana na andũ mena gĩko. Hata wewe Onawe rĩ, unaweza tembea na mtoto wako utoke nyumbani no ume gwaku mũciĩ vile alikunywa mauji ũrĩa tu anyuire macũrũ ikamwagikia kwa nguo ciaitĩkĩra nguo, ile nguo ako nayo, nguo ĩrĩa ekĩrĩte ni ile amekuwa akitembea nayo huko. nĩ ĩrĩa akoretwo agĩtwara mĩbara nayo, Is very dirty. ena gĩko biũ. And then you are smart. Nawe ũtherete gũthera, And then you come with him. na rĩu mũkĩte nake And you be with him here. na mũkorwo atĩ mwĩ nake kanitha-inĩ, Singing nĩ mwega mũthenya wa kiumia. na mũgagĩthiĩ na mbere na rwĩmbo. You are smart. We ũrũngarĩte kũrũnga, You are clean. we wĩ mũtheru biũ. And then you want your children, you come with them, they are not clean. No rĩu ciana iria ũkire nacio ti theru. Our God is clean. Ngai witũ nĩ mũtheru. He is pure. We nĩ mũtheru In his akarĩkia thinking, meciria-inĩ make, in his reasoning, ona agĩtua matua, in his acts, ona ciĩko-inĩ ciake, in all that he does. o maũndũ-inĩ marĩa mothe ekaga, He is pure. we nĩ mũtheru. He wants his children to be similar. Arakĩenda ciana ciake onacio cimũtũkie. That's why we should be holy. Na kĩu nĩkĩo Hallelujah. gĩtũmi gĩa tũthere. And that's why he's telling us, Na nĩkĩo aratwĩra atĩrĩ, as obedient children, ta ciana njathĩkire, be ye holy. ona inyuĩ tuĩkai atheru. For I am holy. Nĩ tondũ niĩ ndĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Amen. And you know he cannot walk. Na nĩ ũĩ ndangĩtwarana, He cannot live among ndangĩanjia thabarĩ with the people who are not holy. na andũ matarĩ atheru. Hallelujah. Amen. And you know, Na nĩ ũĩ the children of Israel, ciana cia Isiraeli in the book of Exodus chapter 32, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 32, you remember what they did. nĩ mũkũririkana ũrĩa mekire. When Moses went into the mountain,
Rĩrĩa Musa athire kĩrĩma igũrũ to get the 10 commandments, kwamũkĩra maathani marĩa 10, they together with Aaron, the high priest, mena Haruni mũthĩnjĩri mũnene, they made golden calf to worship. nĩ mathondekire gĩcaũ gĩa kũinamĩrĩra. And God was annoyed with them. Na Ngai akĩrakario nĩo. And he told Moses, get out of them. Na akĩra Musa ehera thĩinĩ wao. I get rid of all of them. Ndĩmanine othe. And I'll create others Na nyũmbe angĩ. that will be worshiping me. Arĩa marĩ ngocaga na ma. And Moses interceded on their behalf. Na Musa akĩmathaithanĩra. In verse 32, Exodus 32 verse 32. Na thama 32 mũhari wa verse 32. Wa 32. You know, Moses interceded for the people. Musa agĩthaithanĩra andũ a Isiraeli. And I have not seen another intercessory like that one in the Bible. Na ndionete gũthaithana kũngĩ ta kũu thĩinĩ wa Daniel interceded for 21 days without eating. Daniel nĩ athaithanire thikũ 21 atekũrĩa. Moses interceded for 40. Musa agĩthaithanĩra andũ thikũ 40. The only intercessory gũthaithana kũrĩa that is beyond this one that Moses made in Horeb, kũrĩa gũkĩrĩte gũkũ kwa Musa, is only our Lord Jesus Christ. No kũrĩa mwathani witũ Jesu, because himself he gave his life. Nĩ tondũ we nĩ kũneana eneanire mũtũrĩre wake. Moses had also put his life on the line. Ona Musa nĩ aneanĩte mũtũrĩre wake gũthaithanĩra. Because he told God tondũ erire Ngai atĩrĩrĩ, that you will forgive their sins. Marekere mehia mao. But if you will not, no angĩkorwo ndũgwĩka ũguo rĩ, I pray, nĩ ndakũhoya, brought me out of your book. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Before you brought them, ũtanamatharia rĩ, brought my name. Amba weherie rĩtwa rĩakwa. Yes, they have sinned against you, Lord. Nĩguo nĩ makũhĩtĩirie. But brought my name first. If you are not going to forgive them, brought my name out. And the Lord said to Moses, you may not be worthy. Moses may not have been qualified to die on their behalf. He was not worthy, like the Son of God. Because the Son of God was worthy. He was equal to the task. He was spotless. Moses had some spots. So God told Moses, whoever has sinned against me, I will brought out of the book, not you, Moses. So God had Moses. He told him, I will not brought your name. I'm a just God. I only brought the name of the one who has sinned against me. Now therefore go and lead the people to the praise which I have spoken to you. And behold, my angel shall go with you. But nevertheless, in the day when I will face it for punishment, I will face it punishment upon them for their sin. You know, God interceded, Moses interceded for the people. And God accepted. But he told him, now Moses, from here, I've been walking with you. Now I'll not walk with you. I will assign an angel to walk with you. Now that you have prayed,
Tondu riu ni wagithaithana. Now I will not walk with you. Riu ndigutwarana nawe. Because I cannot walk with such a stubborn people. Ni tondu ndingitwarana na andu angathi uguo. Otherwise I will finish them on the way. Ni tondu no ndimaninire. And since you have interceded, no tondu namathaithanira. Now I will give you an angel to walk with you. Riu ngumunengera muraika mutwaranage nake. To the promised land. Bururi wa kiraniro. So no longer the pillar of cloud by the day. Riu hatiri uhoro wa itu muthenya. No the pillar of fire by night. Na hatiri gituge kia mwaki utuku. Because that was the representative of God. Ni tondu icio nicio. He walked with them and he walked before them. Riu icio nicio cionanagia gukorwo gwakwa. But because they were not holy, no tondu ti atheru ri. They did not observe God as holy. Matia muonire ta Ngai mutheru ri. And since Moses had interceded, na tondu Musa ni amathaithanire ri, God told him, behold, Ngai agikiuga, my angel will go with you. Muraika wakwa ni egutwarana na inyui. Because if I walk with you, I will finish you. Ni tondu ndatwarana na inyui no ngumunina. If you go to the next chapter 33. Ungithie murango ucio ungi wa 33. God again told Moses, depart and go up. Move. Ngai ringi akira Musa ringi, riu thie. Depart from here. Ehera kuma haha. And the people whom you have brought out of the land of Egypt. Na andu aria othe mumete nao bururi wa Misiri. The people whom you have brought out of Egypt. Na andu aria we urutite bururi wa Misiri. You know God has started dissociating with them. Riu nuona Ngai ni anjia gutiga gwitanio nao. Because he's saying the people you brought from Egypt, Moses brought them. Duarera Musa andu aria warutire Misiri. And you know God clearly says, I brought you out of Egypt with an outstretched arm. Na ni oe Ngai ni akoretwo akiuga ati ndamurutire bururi wa Misiri na guoko gwakwa. He is the one who brought them out of Egypt. Koguo niwe wa marutite kuria bururi wa Misiri. But he has started dissociating himself with them. No ru ni anjia kweheraniria. He doesn't want to be associated with them. Ni anjia kweheraniria no horo. Because of Moses, he has given them an angel to walk with them. Ni tondu Ngai ni amanengera muraika matwaranage nake. And he tells them, now Moses, move from here with the people you brought from Egypt. Na akira Musa riu umai haha muthie na andu aria to the land which I saw to Abraham, Isaac and Jacob. Muthie kwi bururi uria ndereire maithe Ephraim na Isaka na Jakubu. And I will send an angel before you. Na ni ngutuma muraika atwarane na inyui. So now it's an angel to move ahead of them. Riu ni muraika akorwo amatongoretie. Not the presence of the Lord. The presence of the Lord is no longer going to be with them. No ti gukorwo kwa Ngai ho atwarane nao. And I will give you the land I promised to your forefathers. Na ni ngumuhe bururi uria ndereire maithe manyu. Without me. Ni itari ho. I'm not in the business. Riu ndiri ho ringi. I will not be with you. Riu ndigukorwo ndi hamwe na inyui. You will go to that land I promised. Ni mugukinya bururi uria ndamwiriire. The land that flows with milk and honey. Bururi uria wina iria na uki. I will drive out the Jebusites, the Perizzites, the Hivitites, the Jebusites. Na ni ngumwehereria andu acio othe. I will drive them for you. Na ni ngumaingata. Go up to the land. Thiei bururi-ini ucio akiranira. With the angel. Na muraika. Minus God. Ngai atari ho. Go and occupy. Thiei mwigwatire kuu. The Jebusite I will chase away. A Jebusite othe ni ngumaingata. For if you go down there it says, for I will not go up in your midst. Ni tondu mimi siendi na nyinyi tena, nyinyi endeni. Ni tondu ndigutwarana na inyui, riu inyui thiei. Lest I consume you on the way, for you are stiff-necked people. Tondu ndatwarana na inyui ndakumuninira njira-ini ni tondu muri andu omu ngoro. This is very interesting now. We are coming to a very interesting part. Riu haha turakinya niho ngwenda muthikiririe wega. When the people heard that, riria andu maiguire uguo ri, they will have good businesses. They will have good businesses. Ni megukorwo mena mabiacara mega muno. They will have good jobs. Ni megukorwo mena mawira mega muno. They will have good cars. Ni megukorwo mena ngari njega muno. They will have
good homes. Nimegũkorwo mena mĩciĩ mĩega mũno. They will have fought their enemies. Nimegũkorwo matoretie thũ ciao. But the Lord will not be with them. No Ngai ndegũkorwo hamwe nao. And he will also not walk with them. Na kinya ndegũtwarana nao. But they had experienced the presence of the Lord with them. No nĩ makoretwo matwaranĩte na wega wa Ngai. But now God says, I will not go with you. Moses, move, go with the angel. The angel I will set before you. No rĩu Ngai nĩauga ndegũtwarana nao rĩngĩ. And when the people heard this, na hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguire ũguo, what they were promised they were going to get, kĩrĩa merĩirwo nĩ what they were promised they were going to inherit, kũrĩa merĩirwo nĩ makegwatĩra, but God will not be with them. No Ngai ndekorwo hamwe nao. There is nothing good in the absence of God. Gũtirĩ ũndũ mwega Ngai atarĩ ho. A family without God is not good. Mũciĩ ũtarĩ na Ngai ti mwega. A job without God is not a good job. Wĩra ũtarĩ na Ngai ti wĩra mwega. A business without God is not a good business. Wonjoria ũtarĩ na Ngai ti wonjoria mwega. They were to receive all what was promised. No nĩ marĩ mamũkĩre kĩrĩa gĩothe merĩirwo. Because without God, nĩ tondũ hatarĩ na Ngai, then you are naked. We wĩ njaga. The Bible says, and when the people heard this bad news, na kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa maiguire ũhoro ũyũ wa kĩeha, they were bad news. Nĩ ũhoro warĩ wa kĩeha. When the people heard this bad news, rĩrĩa andũ maiguire ũhoro ũyũ wa kĩeha, that God will no longer now walk with them, atĩ rĩu Ngai ndegũtwarana nao rĩngĩ, the presence of the Lord will not be with them any longer, gũkorwo kwaho kwa Ngai gũtigũkorwo kwĩ hamwe nao rĩngĩ, because they are not holy, nĩ tondũ ti atheru, because God does not want to associate himself as they enter Egypt, Canaan, nĩ tondũ Ngai ndarenda gwĩtanio nao makĩingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro, with the people who worship other gods, na gwĩtanio na andũ arĩa mahoyaga Ngai ingĩ. He says, I will not walk with you. Akiuga ndegũtwarana nao. And you know, before he was holding them with the right hand, na nĩ ũĩ hau mbere-inĩ atwaranaga nao, and he was proud, this is my people, na nĩ amakenagĩrĩra na agakenio nĩo. These are my people. Akiugaga aya nĩ andũ akwa. Now when the people heard this news, rĩrĩa andũ maiguire ũhoro ũcio, they mourned, makĩgirĩka, and no one put on his ornaments. Na gũtirĩ ona ũmwe wekĩrire megemio make. For the Lord had said to Moses, say to the children of Israel, you are stiff-necked people. I could come up into your midst in one moment and consume you now. Therefore take off your ornaments. Nĩ tondũ Ngai nĩerĩte Musa ere andũ atĩ ndegũtwarana nao, na tondũ ũguo meyaũre megemio mao mothe, so that I may know what to do to you. Nĩgetha amenye ũrĩa ngũmwĩka. The children of Israel, they obeyed. Ciana cia Isiraeli cigĩathĩka. They were obedient children now. Rĩu nĩ ciatuĩka ciana njathĩki. And when they obeyed, na hĩndĩ ĩrĩa mathĩkire, things will change. Maũndũ nĩ megũkagarũrũka. God will walk with them. Ngai nĩegũtwarana nao. God will move with them. Ngai nĩegũtwarana nao. The Bible says they stripped their jewels. Kiugo gĩkauga atĩ magĩkĩaũra megemio mao. Because God was annoyed with the jewels they were putting, the golden jewels they were given by the Egyptians when they were leaving as gifts to them. Nĩ tondũ megemio marĩa mekĩrĩte makoretwo mahetwo nĩ andũ a kũrĩa Misiri. The jewels were not the problem. Megemio timo marĩ thĩna. But it's the jewels that they removed. No megemio marĩa marĩ namo. They are the ones they removed and they gave to Aaron. Nĩmo marutire na makĩnengera Harũni. And he had made the golden calf. Na agĩthondeka gĩcaũ. So when God saw, when he would see those jewels in the children of Israel, na rĩrĩa rĩothe Ngai onaga megemio mau matũ-inĩ kana he ciana cia Isiraeli, his anger would come against them. Marakara make makambũrũrũka. His anger would come against them. Marakara make makamerekera. Because of the jewels, he remembered this is what they made a calf to worship. Nĩ tondũ megemio mau nĩ mamũririkanagia nĩmo mathondekete gĩcaũ mainamagĩrĩre. That's why he told them, na nĩkĩo amerire atĩrĩrĩ, the ornaments you have, megemio macio mwĩnamo, remove them. ciaurei. After you remove them, you know they mourned now.
Riu tondu ni maragirikana ni merwo marute. I want to see you two incidences. Ndirenda tuone maundu meri. And this you should get it very clearly. Na maya mumanyite wega muno. Moses interceded for them. Musa ni athaithaniriire ciana ici. God heard. Ngai akĩigua. And he agreed. Na agĩtĩkĩra. But he said, no akiuga atiriri, he will not go with them. Ndegũtwarana nao. He will not finish them. Ndekũmanina. So that deal was sealed with Moses. Ũhoro ũcio kĩrĩkanĩro kĩu They will go. Nĩ megũthiĩ. I will not go with them. No ndigũtwarana nao. But when they heard that God is not going with them, no rĩrĩa maiguire atĩ Ngai ndegũtwarana nao. Now they did not tell Moses to go and intercede for them. Rĩu ningĩ makĩra Musa athiĩ amathaithanĩre. You know you come here. You come here in the pulpit, we pray for you in the altar. We intercede for you. Even you call us, we intercede for you. There is a level we can go. When we reach there, there is a level now you can also take yourself. Hallelujah. Amen. So here, when the people heard, they mourned. They cried to God. How can we go without you? Your presence will not be with us. So now they interceded for themselves. Yes, the bishop interceded for you. Yes, pastor has interceded for you. There is some relief. There is an extent that you have gone. But there is something that will still be missing. This requires your part. This requires you. When they mourned, now God told them, first remove the ornaments. Then I'll consider. I'll consider. That's what the Bible says. Now take your jewelry, and I'll decide what to do with you. After you remove the ornaments, I'll consider whether I'll go with you or still I'll leave the angel to go with you. But God is a just God. I don't know the ornaments you are putting today. Those things that you trust in, the ones that attract your attention. Hata ikiwa ulikuwa umeenda hivyo ulikuwa unaenda. Ahadi ya Bwana ni kwamba hata kumaliza. He has considered. But today he is saying, there are some ornaments that are reminding him. They are the ornaments of Egypt. They are the things that are done in Egypt. Their origin is Egypt. These ornaments are from Egypt. They are written in them, made in Egypt. Those things that are made in the world, the things of the flesh, the lusts of the flesh, the things that you do that are contrary to the teaching of God, the things that are done in Egypt, those are the ornaments. They are the jewels. God is seeing them. They may look like they are. And they are green, they should be done. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. These are the things that God is seeing, the ornaments, the things of Egypt.
thĩinĩ wa witũ. They look precious to you. Na nĩmekuoneka me magoro. You don't want to leave them. Ndũiguaga gũtigana namo. God wants you to be set apart from those things. Ngai arenda wĩyeheranĩrie na maũndũ macio. You must be separate from the things of Egypt. No kinya wĩyeheranĩrie. Those things made in Egypt. Maũndũ macio mathondekeirwo thĩ ĩno no kinya wĩyeheranĩrie namo. We must remove them. No kinya tũmeherie. When we do that, twarĩkia gwĩka ũguo rĩ witũ. He is a righteous judge. Nĩ mũtuithania wĩ kĩhoto. Acts 3:17. Ibuku rĩa atũmwo Acts chapter number 3 verse 17 to 21. Atũmwo 3:17. The book of Acts, Studio Acts, chapter number 3 verse 17. Atũmwo 3 mũhari wa 17. Now here again it's Peter talking. Na haha o rĩngĩ nĩ Petro ũraria. You know this week this revival was Peter was our preacher. Kiumia gĩkĩ Petro nĩwe ũkoretwo mũhunjia witũ. It was not Paul, it was Peter. Ti Paulo nĩ Petro ũkoretwo mũhunjia witũ. And here still is Peter talking. Na haha o rĩngĩ nĩ Petro ũraria. And now brothers, I know that you acted in ignorance as did also your rulers. But what God foretold by the mouth of all the prophets, that this Christ would suffer, he thus fulfilled. Repent therefore and turn back, that your sins may be blotted out, that times of refreshing may come from the presence of the Lord, and that he may send the Christ appointed for you, Jesus, whom heaven must receive until the time for restoring all things about which God spoke by the mouth of his holy prophets long ago. Amen. Atũmwo 3:17. Na rĩu rĩ, ariũ a ithe witũ, nĩ njũĩ atĩ mwekire ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo o ta ũrĩa anene anyu nao mekire. No rĩrĩ, mohoro marĩa Ngai amenyithanirie o mbere na tũnua twa anabii othe ma atĩ Kristo wake nĩ akanyarirĩka nĩmo ahingĩtie ũguo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩrirei na mũgarũrũke, nĩgetha mehia manyu marihũrwo, na hacoke hagĩe mahinda ma kũrurumũkio moimĩte kwĩ Mwathani, na ningĩ nĩgetha arekie Kristo ũrĩa ũtuĩtwo wanyu nĩwe Jesu, nake no kinya aiyũkio aikare igũrũ mũira wa mahinda magakinya marĩa indo ciothe ikerũhio, o marĩa Ngai aririe ũhoro wamo na tũnua twa anabii ake atheru arĩa managĩa kuo kuma o kĩambĩrĩria-inĩ. You know, Peter here was preaching to his native people, the Jewish. Nĩ mũkũmenya haha atĩ Petro ahunjagĩria andũ a bũrũri wake. You know, after Jesus died, when Peter was giving his first sermons, thutha wa Jesu Kristo gũkua rĩrĩa Petro ahunjagia kĩhunjio gĩake kĩa mbere, and they had been filled with the Holy Spirit, na nĩ makoretwo maihũrĩtio na Roho Mũtheru, and the people, they asked Peter, what shall we do now? Na andũ makĩũria Petro, tũgwĩka atĩa rĩu? Because there were different people who had come, nĩ tondũ kwarĩ na andũ matiganĩte mokĩte, and each person had him speaking their language, na o mũndũ nĩ aiguĩte akĩaria na rũthiomi rwake, because they were filled with the Holy Spirit, nĩ tondũ nĩ maiyũrĩtio na Roho Mũtheru, and they were speaking in tongues, na nĩ maragia na thiomi. And the people, Peter told them na Petro akĩmera atĩrĩrĩ, about Jesus whom they crucified. ũhoro wa Jesu ũrĩa marĩkĩtie kwamba. And the people now, they were asking Peter, what shall we do? Yes, we have done it. Now, what shall we do now? Na rĩu andũ moragia Petro, nĩguo nĩtũmwambĩte, rĩu tũgwĩka. Just like the Israelites, yes, we made the golden calf and we worship. Now, God, what shall we do? O ta ũrĩa moragia atĩ nĩguo nĩtũinamĩrĩire Ngai ingĩ, rĩu tũgwĩka atĩa? And Peter here is giving them a comforting word from God. Na Petro rĩu arakĩmahe kiugo gĩa kũmahoreria. And this is the comforting word we are bringing to you today. Na ici nĩcio ciugo cia kũmũhoreria iria
turehete muthenya umuthi that I know you acted in ignorance. ni njui mwekire maundu macio Peter told his people that they acted in ignorance. Petro agikimera ni njui maundu maya mwekire ni kurigwo Together with their rulers. o hamwe na anene anyu Because as their rulers corrupted, o toria anene ao mari oru because the Pharisees and the Sadducees and the high priests, ni tondu a Farisai na Sadukai, they were the designers of the scheme to kill Jesus. nio mathondekete uria Jesu ekwambwo And even all the people they came and they said, release Barnabas. na andu othe magiuka makiuga And they mohoerwo said, Barnaba crucify him. So they were together with their leaders. na makiamba Jesu me hamwe na anene Because ao people follow their ni leaders. tondu andu ni marumagirira anene ao And Peter told them, you acted in ignorance. na Petro akimera maundu ma mwekire ni kurigwo And in the time of ignorance, God overlooked. na hindi ria mutoi Ngai ndatindaniriire But now he commands men everywhere to repent. no riu augaga o mundu wothe erire. But what he says, God has fulfilled. This is a great wealth. na kiugo gikauga atiriri oguo Ngai ni ahingitie no ni utonga munene What God did through your forefathers, through your rulers, uria Ngai ekire kuhetukira anene anyu he was ahingagia uria aritie. This gives us great comfort kiugo giki ni gia and gutuhumura great confidence in our God na umiriru munene muno that whatever he has spoken with his prophets, atiriria uria wothe aritie all his promises, ciiraniro ciake ciothe he will fulfill in our lives. ni aricihingia mitu When he says he will do, he will surely fulfill. uria augite ni ageka o mani ati ni ageka. So this is comforting, ciugo ici ni cia gutuhumura that God will ultimately fulfill his purpose in your life. ati Ngai no arikinyaniria gitumi giaku muturire-ini. It may look difficult from the devil. no honeke he undu muritu muno There may be a lot of bombardment from the enemy. no hakorwo he na mahau You may be undergoing the strongest battle of your life. no ukorwo ukigerera undu uria muritu muno thiini wa muturire But I want to assure you, no ni ngwenda kumwirira uu what God promised, uria Ngai eraniire he will ultimately fulfill no it. kinya His akahingia purpose for you, it will come to fulfillment. gitumi giake muturire-ini waku no gikahinga. So he says, therefore, repent like the children of Israel. arakiuga atiriri mwirirei This is your part. haha niho wira waku. Bishop cannot repent for you. mutungatiri ndangirira ithenya-ini riaku. Pastor cannot repent on your behalf. muhunjia ndangirira ithenya-ini riaku. He can repent to a certain extent. no eririre gukinya gikiro That you are kiigana not finished. no horo ucio To be given a chance nigetha nawe uheo kanya for you to repent. nigetha nawe wirire. Your father cannot repent on your behalf. muciari waku ndangirira ithenya-ini riaku. Your mother cannot. ona Your wife cannot. Your husband cannot. ona muthuri waku ca. This is for you. haha ni haku. Repent therefore and turn back, mwirirei na mucokerere Ngai that your sins nigetha mehia manyu will be forgiven. murekerwo. Your sins will be blotted out. mehia maku meherio ibuku-ini. They will be wiped out. I like that fashion also. mahatwo meherio. So they'll be blotted out. It doesn't matter what kind of sin you may have committed. gutiramakania ni mehia mahana atia. God will wipe away all the sins. He wipes them away. mehia mothe amahate. You know to wipe. no kuhata. If your sins were written in a grass like this by a pen, ati mehia maku magikorwo mandikitwo gicicio-ini giki na then you karamu come with a wet cloth like this. na uke na gitambaya kihehu You can wipe. no uhure. That's what God is talking about. uguo niguo Ngai arauga. In older days, things used to be written in the scroll made of skin. mahinda ma tene maundu mandikagwo gikunjo-ini. So the ink could not stick forever. rangi ndungiaikarire hau mahinda mothe. You could blot. ni ungiahurire. You could wipe. ni ungiahurire. So all your sins, mehia maku mothe God says he wiped them away. arauga ni ekumahura. When you repent,
werira when you turn back, riria wamucokerera you remove the ornaments. weherie njingiri Because turning back is turning from the things that you are doing. ni tondu kumucokerera ni kweherera maundu maria The things urekaga that you are doing that are not in accordance to the word of God. maundu maria urekaga mataringaine na wendi wake. Turn to Jesus. Ucokerere Ngai. Turn back to him. Mucokerere we. Free to him. Learn to him. Tengera no hiuhe hariwe. The children of Israel learned to God. Ciana cia Israeli cigigitengera. They mourned each one of them to him. Cigigithie cikimunamirira. And God told him first go and remove. Na akimera thiĩ mwambe mwiyaure. So we must remove. No kinya tu yaure. And then the second benefit, the third benefit. Undu wa gatatu wa munyaka. One is that your sins will be wiped out. Hĩndĩ ĩrĩa mehia maku mahurwo. And God will fulfill his promise in your life. Na Ngai akinyanĩrie ciĩranĩro ciake mũtũũrĩre-inĩ waku. The third one is that he will send Jesus Christ. Undu wa gatatu nĩ atĩ nĩ egũtũma mũrũwe Jesu. When you turn back, hĩndĩ ĩrĩa wamucokerera, you remove the ornaments, wiyaure, then he will send Jesus Christ. Nĩ egũtũma mũrũwe Jesu Kristo. And he may send Jesus. Na no atũme kĩrauga no atũme Jesu Kristo. To dwell in us. Nĩgetha aikaranagie na ithuĩ. Jesus dwells in us. Aikaranagie na ithuĩ. In the form of his Holy Spirit. Taroho mutheru. He comes in our lives as the Holy Spirit. Oke mũtũũrĩre-inĩ witũ roho mutheru. So when we turn back to God, hĩndĩ ĩrĩa twacokerera Ngai, we are made holy. Tũtuo atheru. We are made separate. Tweheranĩrio. Now the Holy Spirit has a chance to come in now. Hĩndĩ ĩyo rĩu roho mutheru ena kanya ga gũka thĩinĩ witũ. God sends him. Ngai akamũtũma. The Bible says he sent Jesus Christ. Kiugo gĩkauga atĩ Ngai agatũma Jesu Kristo. It is in the person of the Holy Spirit. Thĩinĩ wa roho. To dwell in our lives. Oke aikaranagie na ithuĩ. Now to walk with us. Na atwaranage na ithuĩ. Now to live with us. Aikaranagie na ithuĩ. And this is a deposit also. No ũyũ nĩ ũtonga mũnene. A deposit. Mũtũũrio. The first payment. Yes. Hallelujah. Amen. You know, when you go to buy something, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũgũra kĩndũ rĩ, somebody will tell you before, if you want me to reserve it for you, because there has the salesmen there, they have language. Akorwo nĩ ũkwenda ngũigĩre kĩndũ gĩkĩ rĩ, they will tell you there are like 5 people who have given me, some have even given me more than what you are offering. Kwĩna andũ ta 5 marenda kĩndũ gĩkĩ na muona nĩ mahete mbeca nyingĩ gũkĩra icio ũranengera. Mangĩũka mbere yaku, I'll give them. No kũmanengera. So if you want me to reserve it, woguo akorwo nĩ ũkwenda ngũigĩre kĩndũ gĩkĩ, you must give a deposit. No kinya ũtige mbeca cia kũnyitĩrĩra. That will assure you. Ũguo nĩ ũgũkorwo wĩna ũma. That I will reserve this thing for you. Atĩ nĩ ngũkũigĩra kĩndũ gĩkĩ. And also, you will have an assurance that there is something that I'm waiting for. Na rĩrĩ, we ngoro-inĩ yaku nĩ ũkũigua atĩ he kĩndũ wetereire. Now we have been promised. Nĩ tũkĩrĩirwo. Inheritance of internal kingdom. Igai rĩa ũthamaki wa igũrũ. That we shall inherit the kingdom of God. Ũthamaki ũrĩa tũkagaya. God gives us an assurance. Ngai agagĩtũhe ũndũ wa gũtũiguithia. A deposit. Kĩndũ agatũigithia kĩndũ thĩinĩ witũ. In the book of Ephesians 1:13, the Bible says that this is a deposit guaranteeing our inheritance. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. You can light. Ephesians chapter 1 verse 13. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũhari wa 13. That God gives us his Holy Spirit. He says he will send Jesus to us. Ngai akauga atĩ nĩ agatũma Jesu Kristo thĩinĩ witũ. He becomes a guarantee. Nĩgetha atuĩke kĩrĩkanĩro thĩinĩ witũ. He is the great assurance. Atĩ we nĩkĩo kĩrĩkanĩro na igai rĩrĩa inene. That we shall inherit the kingdom of God. Atĩ nĩ tũkagaya ũthamaki wa igũrũ. When you have the Holy Spirit in you, rĩrĩa wĩna roho mũtheru thĩinĩ waku, you are assured nĩ wĩiguithĩkĩte wega that you are heavenly bound. We werekeire matu-inĩ.
You know God gives a greater thing than what he has kept for you. No Ngai atuheaga kindu kinene o ta kiria atuigiire. You know the Holy Spirit Ni Roho Mutheru is God himself. Ni Ngai we mwene. He gives it as a deposit. Agatunengera ta igai riake. It is bigger than what we shall inherit. Ni kinene gukira kiria tukagaya. He lives in us Aikaraga thiini witu. as a guarantee ta kindu gia gutwirira of our inheritance. It's a great assurance. Agatwika kiraniro kinene thiini witu kia igai riria tukegwatira. So after we are separated, na twa kirikia kweheranirio, after we are made holy, na twatwika atheru, when we have turned away from our sins, na hindiria tweherera wihia witu, and they are wiped away, na maka thambio, God will send Jesus Christ Ngai ni agatuma muruwe Jesu Kristo to dwell in us. aikaranagie na ithui. And go back to the book of Ephesians. Na the Bible says, the book of Acts, tugicoka ibuku-ini ria atumwo, where we were, haria tuma ithatu, Acts 17 verse 20, where we were. The Bible says, the third thing that will come to us is times of refreshing may come from the presence of the Lord. When the Holy Spirit dwells in us, when the presence of the Lord is with us, there will come times of refreshing. Because the Bible says, so that times of refreshing, Acts chapter 3 verse 17, where you are. Yes. Acts chapter 3, it's chapter 3, not 17. Acts chapter 3, yes. Go down. Go down again. Go down. Yes, after Jesus now is sent, now we have him in us. Heaven must welcome him until the time of the restoration of all things, which God spoke about by the mouth of his holy prophets. Go up straightly. So kana how you go? It's missing something. Go to 19. King James, New King James Version. New King James Version. It says that, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. When God dwells in us, we shall have times of refreshing. Riria Ngai arikorwo aikaranitie hamwe na ithui, ni turigia na ihinda ria kururumurwo. You know, times of refreshing, ni uwe mahinda ma kururumurwo. It means he will restore all things. Ni kuga ni gucokereria maundu mothe. Refreshing, kururumurwo, or restoring, kana gucokereria. Where energy was diminished, haria he undu wanyihanyihite, it is replenished. Ugacokererio. Like now when we come out of here, tariu twauma guku ri, I know energy levels are running down. Nijui hinya witu ni sugar levels are going down. Hinya witu ni urathi ucokete thi. David will tell us there's refreshing, there's refreshments. Ni turirwo ni brother David ati hena kindu gia gutucanjamura. There's something to refresh. Hena kindu gia gutucanjamura. That is to restore our physical energy. Getha tucokererie hinya witu. We shall refresh. Ni tukuheo kindu. That is what it means. Uguo niguo harauga. To restore the energy that you have lost, because as you are here, you are not eating, you are not getting energy, you are just utilizing it. Ukoretwo wi haha ukihuthira hinya waku, nduranyua kanyamu, nduraria kanyamu. So David will tell us there is some refreshment. Our brother David ni egutwira hena kindu gia gutucokereria hinya. So times of refreshing,
ihinda rĩa gũcokererio. This is spiritual refreshment. Gũkũ nĩ gũcokererio gwa kĩroho. Spiritual restoration. Gũcokererio kĩroho. When the presence of the Lord is with us. Rĩrĩa gũkorwo kwa Ngai ho kũrĩ korwo. When God sent his son Jesus in our lives. Rĩrĩa Ngai egũtũma mũrwe Jesu Kristo. In the person of his son Jesus Christ. Thĩinĩ wa mũrwe Jesu Kristo. There will come times of refreshments. Nĩ hekũgĩa na ihinda rĩa gũcokererio. Times of refreshing. Ihinda rĩa kũrurumũrwo. So if there is a marriage that has been broken, angĩkorwo he kĩhiko gĩkoretwo kĩharaganĩte, it will be restored. Nĩ gĩgũcokererio. Hallelujah. Amen. When Jesus comes in your life, rĩrĩa Jesu Kristo egũkorwo okĩte mũtũrĩre-inĩ waku, if things in your family angĩkorwo maũndũ mũciĩ-inĩ wanyu have not been working, matikoretwo magĩthiĩ wega, they have gone down, makoretwo o macokete na thĩ, God promises he will restore. Ngai areranĩra atĩ nĩ egũcokereria. And remember the first promise, no ririkane ciĩranĩro cia mbere, that he will fulfill atĩ nĩ egũkinyanĩria that which he has promised. Nĩ egũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. He says he will restore all things. Augĩte egũcokereria maũndũ mothe. He will restore your husband. Nĩ egũcokereria mũthuri waku. He will restore your business. Nĩ egũcokereria wĩra waku. He will restore your business. Nĩ egũcokereria wonjoria waku. Maybe your business has gone down. To ũkorwo wonjoria waku ũkoretwo ũgĩthiĩ na thĩ. Because of what you remember when we come the starting book of Isaiah chapter 48. Ũngĩririkana rĩrĩa twathomire ibuku ritũ rĩa mbere rĩa Isaiah 48. God is desirous atĩ Ngai to give us these things. Nĩ eriragĩria. So he will restore your business. Nĩ egũcokereria mawĩra. Maybe it's your health. Tokorwo nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ that has been a problem. Ũkoretwo ũgĩgũthĩnia because of something that you have done against our God. Nĩ ũndũ wa rĩngĩ kaũndũ wĩkĩte. When the presence of God comes in you, rĩrĩa gũkorwo kwaho kwa Ngai gũkorwo kwĩ hamwe nawe, he will restore your health. Nĩ egũcokereria ũgima waku wa mwĩrĩ. You will be refreshed. Nĩ ũkũrurumũrwo. If it's peace that you have been lacking, you have not been sleeping, you don't have joy, this will be restored. That's why David cried, that restore the joy of your salvation. David knew there's no other way that restoration can come in your life. There will be restoration in all areas of your life. Hallelujah. But this one you receive it by faith. Whoever will receive it will have it in his life. This is in this present life and the life to come. The Bible says that at the end it says, in the book of Acts, verse 21 now, that Jesus went back to heaven. Now he dwells in heaven. So in our midst, he dwells in the form of the Holy Spirit. That's why he promised his disciples, I'll be with you to the end of the age. He's not leaving us. But he's in heaven. But he will come again to restore all things unto him. When we shall all be restored unto him, we shall never leave him. Here we are told there will be seasons of refreshments. Kuna siku utapitia shida. Gũkũ thĩ mũrĩonaga thĩna no kĩhandei. You'll be having trouble. You face trouble here on earth. It will be not all smooth.
maundu matirikoragwo o munyoroko. But even our bishop from Eldoret, ona mutungatiri witu kuma kuria Eldoret, I know there was some time he was facing difficulties. Ni njui kwi mahinda arakoretwe na moritu. Now he's enjoying his health. No riu ni arakenerera ugima wake wa mwiri. He is able to visit us. Riu ena hinya no hotu wa gutucerera. But there is that final restoration. No kwina gucokererio maitho kwa maitho. After that, thutha ucio there will be no more guilt. There will be no more guilt. Gutigakorwo kwina moritu mangi. No more pain. Gutigakorwo kwina maruo mangi. No more suffering. Gutigakorwo kwina kunyaririka. No more frustration. Gutigakorwo kwina kuina miongoro ringi. There will be no more corruption. Gutigakorwo kwina ungumania ringi. No more sadness. Gutigakorwo kwina marakara na kieha. Because there will be no death. Gutigakorwo kwina what will make you sad. Gutire gikuo gigakurehera kieha. There will be nobody to frustrate you. Gutigakorwo kwina mundu wa because there is no corruption. Ni tondu gutigakorwo na ungumania. Now I know you have been frustrated. Nie ne njui ni ukoretwo nyaririkite. You have been to offices and they frustrate you. Ni ukoretwo wirirwo maundu na makaga gukinyanira. Because there is corruption there. Ni tondu kwina ungumania hana haria. But there will be no more frustration. No gutigakorwo kwina kunyaririka kuu ri. There will be no more sickness. Gutigakorwo kwina mirimu. Because all things will become new. Ni tondu maundu mothe ni magakorwo meruhitio. With no possibility of no fall. Hatari no hotekeku wa kwaga gukinyanira. There will be no danger of falling back. Gutigakorwo kwina ugwati wa gucokana thutha. No sickness. Gutire mirimu. Because we shall live with our God. Ni tondu this is the final restoration. Guku nikuo gucokererio gwa kurigiriria. God is going to walk with us. Ngai ni egutwarana na ithuĩ. To this promised land. Ciĩranĩro ici bũrũri-inĩ wa ciĩranĩro. We don't want to go without our God. Tutikwenda guthiĩ tutarĩ na Ngai witũ. We want to walk with the Lord with us. Tukwenda gutwarana nake. We don't want to be led by the angel. Tutikwenda gutongorio nĩ mũraika. We want his presence in us. Tukwenda gukorwo gwake ho thĩinĩ witũ. If you are there, aikorwo wĩ hau, you have heard the word of God. Na nĩ waigua kiugo kĩa Ngai. You'd like to repent. Na no wende kwĩrira mehia maku. Lift up your hand. Oya guoko gwaku na igũrũ. We shall pray together with you. Nĩgetha tũhoe hamwe na You'd like to remove the ornaments. Na wĩyaũre maũndũ mothe. There are things you have been doing. Kwĩ maũndũ ũkoretwo ũgĩka. They are not things heavenly bound. Na ti maũndũ magũtwara matu-inĩ. If you are there, aikorwo wĩ hau, you can raise up your hand. We will pray together with you. No we guoko gwaku tũhoe hamwe nawe. Are you there? Wĩ hau. Anybody would like to receive the Lord as Savior? He mũndũ ũngĩenda kwamũkĩra Jesu ta mũhonokia wa muoyo wake. God bless you. Ngai amũrathime. God will go working in your lives. Ngai nĩegũthiĩ agĩtũrutagĩra wĩra. As he revives us. Agĩtũrurumũraga. Because this is a time of refreshing. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrurumũrwo. It is my prayer that God will refresh your lives. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩegũkũrurumũra. He will refresh your businesses. Atĩ Ngai nĩekũrurumũra wonjoria waku. He will refresh your families. Nĩekũrurumũra mũciĩ waku. He will refresh your jobs. Nĩekũrurumũra mawĩra manyu. Times of refreshing will come in your lives. Ihinda rĩa kũrurumũrwo mũtũrĩre-inĩ witũ. In Jesus' name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I will now call upon our bishop. Nĩngwĩta mũtungatĩri witũ. He is the one who got to pray for the people that would like, who have needs. Nĩwe ũgũka nĩgetha ahoere andũ arĩa mena But mabataro. before that, he may want to sing, to give us a song or to tell us something. Na hatanakinya hau rĩngĩ no ende gũtũhe rwĩmbo kana o kaũndũ kangĩ. And he also give Bishop Harun, if you have come back, a chance. Na nĩegũcoka akĩhe mũtungatĩri witũ wa Eldoret kanya nĩgetha atũgeithie. Karibu sana, Bishop. Karibu sana. Let us give a clap to our God. As Bishop comes, we are rejoicing because he's with us. Rĩu ngwĩciria matũ nĩ maiguĩte maũndũ maingĩ. Na tũiguĩte ũguo-rĩ, kana kũriũkio maũndũ nĩgetha mũndũ ũraigua hinya agĩe naguo. Ngwenda mũinithia rwĩmbo mũira Bishop mũrata wakwa oke ũtũcarie rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ, Jehova aiyũririe ngoro yanyu ũtheri mũnene agĩaka thabina.
tuciarä namba cigana namba igana rĩa mĩrongo mũgwanja na ithathatũ 176 rĩna ruo kĩro tũtongorerie kĩrai nĩ njũĩ nĩ mũgandire mathaa macio hakuhĩ merĩ mũndũ atekũina kana akarũgama inyuothe nĩ tũgandire ciĩga ona niĩ nĩ kũiguaga harĩa njikarĩire ta hena mwaki. Studio twĩkĩrĩre rwĩmbo nyĩmbo cia roho mũtheru number 176 getha tũrũine kai tũine. Jehova iyũririe ngoro yangu ũtheri mũnene awegagina ena hinya mũingĩ wa kũhonokia igũrĩra rĩa rũna nyamũ tigai gũtuĩka iru kĩmenyaĩ mwĩkĩrĩirwo ũgũgũrĩkĩria ndũthĩra yakwa ũkũmũrĩka andũ tũkoige kũrĩa wathiĩ marutaga kũrĩa ikino andũ acio nĩ makũroraga ũkiuma ikino ũyũ kana ũtũiguaga kũu kwĩ mũkũrinũ wĩ mbucĩrĩ kweri rogo wĩ kũu rĩrĩa ndoka itũũra no ndĩũria atĩ mwanake ũrĩa mũmuonaga na haha nĩ mũmũĩ nĩ marĩkũmenya nĩ makuonire mũthenya ũrĩa twarĩ kũrĩa kwanyu nĩ ũndũ ũcio tigai gũtuĩka ithuke menyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie niĩ hamwe nawe twĩna wĩra mũritũ we wahota gwĩciria twaina haha wainũka nĩ ũguo ona wathira rũciũ nĩ kĩbarũa kũrĩa guothe ũraruta wĩra ũmenye Mũrungu nĩ arakuona na nĩ he mũndũ njũrire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũrathiĩ nake-rĩ na nĩtũmuonete nake thikũ nyingĩ wagĩte ũkũmũhe ciugo cia kũmũgucĩrĩria umuhe kiremba ndenda nĩ kwenda atendaga ti kwenda atendaga nĩ gũkũrora arakũrora ndũgatuĩke gĩthuki menyai ũtheri nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ tũkĩhoya kenjĩtĩkĩrie